Nĩ aikari a itũra rĩa Gĩconjo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maihũrĩtwo nĩ maithori, kĩeha na kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũka nĩ ũndũ wa kwendia mboco ciake. Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũronekana erĩ marambĩte gũkorwo na mbara nene mũgũnda-inĩ wao wa mbembe kumana na ũrĩa mbembe ici ithũkangĩtio na iratũ cia mũtigaire gũtigwo haha mbere ya mwĩkũĩrwo kũmũraga na gũtwara mwĩrĩ wake riko-inĩ rĩao. Yosu arokire aranyita mwĩrĩtu ũcio aramũraga onako ithuĩ tũtenaigua makiuga mbu, tũtenaigua maũndũ mangĩ, no katwakora atĩ twaigua atĩ mwĩrĩ nĩ mũragĩre kuo na nĩwathire kuga na kũrĩa borithi atĩ nĩ kũragane. Mũndũrũme ũyũ acokire kũroka ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ kũhũra riboti ya gũkorwo ũragĩte mũtumia wake na arehe maabitha borithi nginyagia mũciĩ-inĩ ũyũ kũmonia harĩa mwĩrĩ wa mũtumia wake uma, ũndũ ũrĩa ũtuthũrire gĩcanjama, andũ a itũra makĩenda kũmũraga ona arĩ moko-inĩ ma borithi. Ndagathinde agĩtwarwo na kũu kũnene gĩtĩkĩruo we nũndũ gĩko gĩkĩ ti gĩko kĩega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na nĩ gũtũcambĩria. Koguo ona tiga nĩ borithi marega nake kĩrĩndĩ kĩgetĩkĩruo we kana angĩonekanire we mwenyewe onake mayathio o rĩmwe. Kũringana na James Kariuki, ũmwe wa arĩa mariganĩtie na mũciĩ ũyũ, nĩ atarĩirie ũrĩa araiguire inegene kuma mũciĩ-inĩ ũyũ na mũtumia akiuga mbu mathaa-inĩ ma thaa 3:30 cia ũtukũ, na thutha wa gwĩkinyia kĩhingo-inĩ arona makĩrũa na kũigua mwĩkũĩrwo akĩũria kũrĩa mũtumia wake endetie mboco ciake. Thutha wa kĩndũ ithaa rĩmwe ngĩthiĩ kwĩngĩra nyũmba gwakwa ngĩrĩ manege no marathiaga na mbere, nĩrĩo aramwĩria tũthiĩ mbingũra nyũmba tũthiĩ ngoni kũrĩa mboco ciakwa irĩ turecie maũndũ nĩ maya andũ acio nĩ maiguana tondũ nĩ kũrambire kũroka kũrakira rĩngĩ mathoko acio maracoka marathiĩ na mbere hindi thaa 5:30 rĩngĩ nĩ ndĩrokire ndĩrakoma ndĩreka atĩ ndukĩroko nĩ njokire kũrua thinacara nĩ njirani ũngĩ akĩnja tũka tũrore. Ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa bangi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makuruhanĩtio na ngucanio cia kĩmũciĩ na ikuũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, aikari makĩenda thirikari kũgacĩrithia birigiceni ya kũhũrana na njohi cia ibango. Mwanake mũnini akinya bandũ ona takakinya mwico wa ũtũũro ndageke mũndũ ũrĩa ũngĩ agwa no agĩrie mũirĩtu wa mũndũ ũrĩa ũngĩ mũirĩtu ũcio na kwao angĩthiĩ waigua nĩ waremwo nĩ we mwĩre kabora oca indo ciaku wĩnũke. Mwĩrĩ wa mũtigaire nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kĩbugi gũkũ mwĩkũĩrwo akĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ mbere ya kinyĩtio igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩconjo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.